Na hau nĩ wahĩtania makinya, menyaga nũ mũracera nake. Njĩtagwo Maina Kĩhumo oro rĩngĩ, mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ mawathani ndewa mwangi nake Maina nĩ awa wainda rĩrĩ ndoka nĩgetha tũthiĩ matũũra-inĩ matiganĩte tũmenye marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Ĩ ona ndiũ kana tũgũkĩhutia ciĩgiĩ ũteti ũmũthĩ, ira tirio maũndũ maragĩakĩtie gwakia. Ndĩrona andũ makĩnjũria eko wakiri Ndegwa. Nĩ tũgũkĩmwetha nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtaũkĩrwo maũndũ merĩ matatũ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũguthũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa wa ng'ombe wa Maina nake ambĩte hema na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Aramenyithia arania na ikundi itarĩ cia gĩthirikari na iria irenda thirikari ya kaunti ĩyo ĩkorwo ĩkĩhĩtũkia watho. Nĩ watho ũrĩkũ ũyũ ũrahĩtũkio hihi, na wagĩte gũkĩhĩtũkio nĩkĩ? Ng'ombe wa Maina, ngũnengereria mwaro ũyũ na nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũgĩtũmenyithia maũndũ maikarĩte mwena ũcio wa Naikuru, ona ũgĩgĩtwĩraga ũrĩa ũkĩbangĩte na kĩrĩthimathi. Mwaro nĩ waku wa ng'ombe. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo. Na kuma kaunti ya Naikuru, kĩroko kĩa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩmũrĩka maũndũ megemaine na mbiri ya ĩgemaine na ũhoro wa kũgitĩra kĩndũ gĩgwĩtwo maternal health kana maũndũ megemaine na ũciari. Korwo mũhũri wa commissioner wa gĩkuũ nĩ kĩndũ kĩretwo Maternal, Newborn, Adolescents and Child Health Bill 2019. Bill ĩno nĩ yakoretwo ĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru mwaka-inĩ oro ũyũ, no ĩgĩtuĩka ya gũkorwo ĩkĩreganwo nayo kana ĩgĩkorwo ĩkĩgũithio nĩ mbunge ya kaunti ya Naikuru, nĩ kĩrĩa makorwo makiuga nĩ bill ĩrakorwo ĩkĩendekithia maũndũ megamaine na ũruti wa nda kũrĩ atumia. Na kwarĩ na bill o ta ũyũ thĩinĩ wa mbunge ya Senate ĩrĩa yakorirwo ĩrĩa yarehetwo nĩ senator wa Naikuru, mũndũ ũgwĩtwo Susan Kihika, no yakorirwo nayo ĩkĩgĩa na hatĩka mũno na ndĩakorirwo ĩkĩona ũtheri wa mũthenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ, kĩroko kĩa ũmũthĩ, kwĩna gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa kĩrauga nĩ gũkoretwo na ndeto iria itakoretwo irĩ ho ikoretwo ikĩhunjio iria itarĩ ho thĩinĩ wa bill ĩno, na nĩguo etha gũtaũkwo ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere, njĩtĩkĩria ngĩnyitanĩra na ũmwe wao na rũthiomi rwa Gĩthweri nĩgetha akorwo akĩmenyithia hihi na njĩra na ihenya nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa bill ĩno. Labda ukisimama, ningeweza tu kuuliza, hii bill kuna siku ilikuwa imefika katika bunge ya Nakuru na iliweza kuangushwa. Nini hasa ambao mnaona kwamba hivi sasa inafaa kupitishwa, na kile ambacho kiliweza kufanya hii bill iweze kuanguka haswa ilikuwa ni issue kuhusu kwamba abortion? Ilisema kwamba hii bill ilikuwa na advocate for abortion. Is it true ama kwa hizi waweza kurekebisha? Majina naitwa Martin Lunalo, nikiwa nafanya kazi na Reproductive Health, Youth Friendly and Environmental Conservation, RIFE, ikiwa tunashirikiana na KELIN Kenya kuhakikisha kwamba mswada huu unarudishwa katika upeo wa County Assembly yetu ya Nakuru, na vile ambavyo ulisema ulikuwa umeng'olewa kwa madai ya kwamba ulikuwa unahusisha mambo ya kuafya mimba kiholela holela. We want to say today here that that's not true. This bill is not advocating for any abortion. It is advocating for comprehensive sexual and reproductive health services across this county. It is enhancing issues of maternal health care services that are very comprehensive and fully packed for our women to receive maternal health care services that are very friendly. It's also ensuring that the issues on HIV and AIDS are well taken care of, that there is clear facilities well equipped to manage issues of new HIV infection and manage the already existing HIV infected numbers. Jambo lingine ni kwamba inaangalia mambo ya neonatal health care services, ya kwamba tukuwe na vaccination ambazo ni free to our children up to the age of 15, ya kwamba tusikuwe tunalipisha zile huduma katika wananchi wetu wa Nakuru. This bill started in 2014 up to now, but it was tabled in the County Assembly of Nakuru in 2019 kupitia kwa kamati ya County Assembly of Nakuru ikiongozwa na Mheshimiwa Njuguna. This bill has gone to the second reading in the due process na wakatupeleka kwa public participation kule Hill Court, and here we are demanding the County Assembly of Nakuru to explain to us the reason to why, after the public participation, the bill was withdrawn from the floor of the house without a communication to the members of the public, giving us the reasons to why that bill should not be on that floor. There is a thin difference between abortion and termination of pregnancy. Na hii kwamba ilikuwa Kenya ambayo ilikuwa weza kuangushwa ni issue the abortion. Na hapa unaona mnaongelea kuhusu termination of pregnancy. What is the difference? Number one, I want to state it very clear here that in the Constitution of Kenya, Article 26, Section 4, speaks very clearly on at what time an termination of pregnancy is incurred. That termination of pregnancy can be confirmed through when there is emergency healthcare treatment that is needed for that woman, that if the life of that mother is in danger, or if there is any other written law that permits the issues of termination of pregnancies. So if we have that article, we have that in the Constitution of Kenya already. Why are we now against having that devolved or decentralized to our county laws? Asante. Yeah. Mwerekeri wakwa, ũngĩnjĩtĩkĩria ũngĩigua thauti ya atumia ya mũtumia, tondũ ndeto ĩno yothe ona ĩkĩarĩrĩrio mũno nĩ ĩrakorwo ĩkĩhutia mũtumia na ĩgakorwo ĩkĩhutia ciana. Ngorwo ngĩigua thauti ya mũtumia na njĩra ya naihenya, akorwo ũkĩmenyithia hihi kĩrĩa kĩgũka tu haha, kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtũma we na hihi mũkorwo mũkĩnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ kana mbiri ĩno na njĩra ya naihenya. Okay, ni ha marĩtwa njĩtagwo Ruth Wanjikũ. Gĩtũmi gĩa kwĩyandĩkithia mbiri ĩno nĩ nyenda ma MCA makorwo makĩamba kũmĩthoma nĩgetha mamenye, ma understand nĩkĩ gĩ thĩinĩ ya hau. Twĩna ciana ciragĩa nda, ciana nini mũno, ona ũkona mwana ũcio nginya ndangĩhota nginya gwĩteithia. So as a women, ithuĩ nĩ ithuĩ tũromĩra mũno, so no twende ũndũ ũyũ ũrorwo wega na maikare thĩ, matige gũkoma, mambe mathome bills, mamenye nĩkĩ gĩ thĩinĩ kĩho. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV, ĩno nĩ riboti tũkorwo tũkĩrũmania nao amu gĩkundi gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrũrũngana kumagia haha mwena wa Rĩiri gũtuĩka nĩ taũni ya Naikuru nginyagia mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru, kũrĩa megũkorwo makĩneana mendekithia mao kana kĩndũ gĩtagwo memorandum kũrĩ mbunge ya kaunti ya Naikuru. Nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nao na njĩra nyandandũku nĩgetha ũkĩmenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa riboti na kĩrĩa magakorwo makĩenda gĩkorwo gĩkĩrongorerio. Nĩ ũkũririkana nĩ riboti ĩkoretwo ĩgĩtuthũra ũteti kuma kũrĩ thirikari, mũingĩ, o nginyagia makanitha, amwe makĩregana nao, angĩ makĩmĩnyita mbaru. Tũmenye hihi ndeto ĩno mũthia mũthia ĩrĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ. No kwa ihinda rĩrĩ, nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mũno rũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo, handũ-inĩ ha mũhũri wakwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgũtho wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa ngĩtwo wa Ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we, Maina Kĩhumo. Thank you mũno makĩria, wa Ng'ombe. Nĩ wega nĩ twakĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere kũu mwena wa Naikuru. Nĩ ihoto cia atumia makĩheo ciana irakĩhũranĩrwo mwena ũcio, thirikari ĩgĩthing'ĩrĩrio gũkorwo ĩkĩhĩtũkia watho ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgitĩra atumia acio. Nĩ wega mũno, wa Ng'ombe. Tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa Nyandarua, kũrĩa mwena wa Nyahururu, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Francis wa wĩra nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia maũndũ maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Aranjĩra nĩ onjoria na arĩa makĩgomanĩte kwarĩria maũndũ megiĩ ũrĩhi wa magoti na wabici cia kaunti ĩyo. Magomanĩte wabici-inĩ cia kaunti ĩyo, ũndũ ũmwe na atongoria a kaunti ĩyo, nĩguo gũkĩarĩrĩria gacĩra karĩa magũkorwo magĩkĩoya na ũrĩa mangĩgĩa na ũiguano. Ngorwo ngĩnengereria mwaro ũyũ Francis wa wĩra, tũkĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Laikipia. Gũkũ itũũra-inĩ rĩa Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, na kũrĩa mũingĩ gũkũ kana ndĩ nja ya wabici ya kaunti ĩno, na kũrĩa onjoria matiganĩte matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra gũkũ, ona angĩ no marathiĩ na mbere na kwĩingĩra nĩgetha makorwo magĩthomithio ũhoro wĩgiĩ finance kana ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti, kuona aingĩ makoretwo magĩkaya atĩ nĩ marahinyĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Ĩndĩ kũringana na ndeto ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ atĩ amwe ao nĩ matakoretwo magĩtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno. Na haha ndĩ na mũjumbe wa Igwa Mĩtĩ ũrĩa nĩ Joseph Kĩgurũ, egũkorwo agĩtũtarĩria hihi nĩkĩ matanyĩte gũkorwo magĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu mũno gũkũ nĩ gwa Kameme, ũkorwo ũgĩtũtarĩria gũkũ nĩkĩ mũgũkorwo mũgĩka ũmũthĩ. Okay, thank you mũno, bwana Francis. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩ na gĩkeno nĩ tondũ kwa ihinda rĩigana ũna nĩ tũkoretwo hingo ciothe andũ hĩndĩ ĩrĩa mararĩha magoti matimenyaga mũtaratara na mũbango ũrĩa ũkoragwo ũigĩtwo ndeto-inĩ ciĩgiĩ watho. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoretwo twanĩrĩire mũcemanio mũnene mũno wa aikari na aruti a biacara itũũra-inĩ rĩa Nyahururu, na to Nyahururu ĩ iki, nĩ sub county ya Laikipia West. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ horo-inĩ nĩgetha tũtarĩrie andũ mĩtaratara na mĩbango, tondũ gĩceria nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩũka kũrĩhia andũ magoti ũtekĩte kĩndũ gĩtagwo public participation. Public participation nĩ gũkorwo nĩ mũraranĩria na mũingĩ, makarehe proposal ciao ũrĩa magĩrĩire kũrĩha magoti, na inyuĩ mũkamonia bata wa kũrĩha magoti. Tondũ wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa wananchi mamenya bata wa kuoya na bata wa kũrĩha magoti, atĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩha igoti nĩ ũkũhotithia thirikari kũruta wĩra, okorwo nĩ ũhoro wa barabara, kũruta wĩra okorwo nĩ ũkũhe nĩ ũhoro wa kũhe andũ maĩ, mawĩra marĩa mothe marutagwo ma ũtungata wa county marutagwo na mbeca iria ciuma mĩhuko-inĩ ya andũ arĩa onjorithia na andũ arĩa angĩ marĩhaga land rate. Na nĩkĩo ngĩenda gũtheria hanini, kũrĩ na maũndũ maigana ũna tũkoretwo tũgĩka, no ũkona andũ they are very ignorant, matiramenya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na mũgambo wao ũrendwo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrarĩha magoti, okorwo nĩ kũ propose ũhoro wa single business permit, nĩ wega tũgoka tũkaranĩria, makauga ĩhĩ haha nĩ tũrahinyĩrĩrĩka, na twarĩkia kwaranĩria ndeto icio cigacoka cigatwarwo thĩinĩ wa bunge ya Laikipia kana thĩinĩ wa, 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 wa ma, yambaga gũka thĩinĩ wa committee ĩrĩa ndongoragia ndĩ chairman wa finance committee thĩinĩ wa Laikipia County. Tugacoka tukandĩka report, twamĩki report tukamĩtwara bunge, ĩkahĩtũkio, ũgatuĩka watho wa kũrĩhia magoti. Koguo maũndũ marĩa tũkĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tũkire nĩgetha wananchi twaranĩrie nao mamenye gĩtũmi gĩa kũrĩha magoti, na macoke mamenye atĩ warĩha igoti nĩwe ũkũhotithia thirikari kũruta wĩra. Asante. Thengio makiria. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ, na ndikuongerera kana ndutarute kuma gũkũ Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia. Niĩ njoki mwaro kũrĩ we, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Muno Francis nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Mwangi wa Wawĩra, nĩ wega mũno makĩria. Nĩ kuma kũrĩa mwena wa Laikipia, gũkũ nĩ Nyanda, nĩ Nyahururu, na nĩ gĩikaro gĩkĩ gĩte ho gatagatĩ ka onjoria na atongoria kaunti ĩyo ya Laikipia, nĩguo kũmũrĩka kana kũgĩa na mĩario igũrũ rĩa ũrĩa mĩrĩhe ya magoti ĩgũkorwo ĩgĩteithia kaunti. Kũrĩa Msabweni nĩ tũrakĩiguire ũrĩa kũragĩthire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Faisal nĩwe wakĩanĩrwo gũkorwo akĩrĩ mũhotani thutha wa gũkorwo akĩgĩa na kura 15,251. Ũrĩa ũrakĩmũkuhĩrĩirie nĩ Omar Boga wa kĩama kĩa ODM na 10,444. Rĩu rĩ, tũgũkiuga atĩa? Reke twambe tũigue Faisal akĩaria kana ndũmĩrĩri yake thutha wa gũkorwo agĩkĩanĩrĩrwo ta mũhotani. Hakuna kuficha Ruto. Ili tuweze kuji ambaye sasa ni mbunge mteule wa eneo ya Msambweni, na pia tunawashukuru wananchi wote wa Msambweni kwa kufanya uamuzi huu. Tuwashukuru pia tena, nishukuru sana naibu gavana kwa kuwa pale kwa grassroots na timu yote hii ya wabunge na maseneta na chief agent Bwana Ruga na timu yake, maanake kila mtu ana timu yake. So bwana agent, chief agent na timu yake, na pia tumshukuru naibu rais kwa sababu katika safari hii tumekuwa na yeye. Sasa uchaguzi umeisha rasmi na inabaki safari ya kufanya kazi na IEBC wamekuwa wazalendo kwa sababu ile mambo ambayo ilikuwa yamepangwa yote, kama IEBC hawangesimama kuwa huru, hatungekuwa hapa sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru IEBC mbali na Ah, okay, ũcio nĩ Governor Salim Mvurya na ũrĩa nake marathimanaga ngima na mũndũ ũgwĩtwo Joho. Joho nake nĩ wa kũrĩa Mambatha. Na nĩ ũteti ũrarĩ mũhiũ mũno na ũrarahũrĩte ũrugarĩ na njĩra nene, na nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ ũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩigua mawoni matiganĩte, no nginya tũrĩgĩthiĩ na mbere, no nginya tũrĩkĩmũrĩka ndeto ĩyo, nĩ tondũ nĩ ndeto tũgĩkĩenda gũkorwo na ithuĩ tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wayo makĩria. Faisal akorwo agĩkĩoya ũhotani na ararũgamaga na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Haya, tukiuma kũu Mũsambweni, reke twambe tũguthũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, tũnyitanĩre na Wainaina wa Kĩarie nĩgetha tũmenye nake nĩ marĩkũ maya aratũmathĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wainaina wa Kĩarie, kwerwo atĩa Kĩrĩnyaga? Mwatũkĩria kĩ? Thengiũ mũno Maina Kĩhumo, gũtikĩrĩ na ũru no toguo wagĩkorwo ũgĩgĩtarĩria Kenya, tũgĩkorwo tũgĩkiuga marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrũgamĩte itũũra-inĩ rĩa Ikũrũngũ, gũkũ nĩ mwena wa South Gariama, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea, kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, na twagĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na aikari arĩa magĩkoretwo magĩteta kwa ihinda iraya. Na o tũragĩkorwo gĩkĩona thutha wa twĩ handũ gĩthaka-inĩ, no tũkĩrĩ kũndũ ngurumo-inĩ, na nĩ harĩa rũĩ rwa Nyamĩndĩ rũgĩkoretwo rũkĩgerera, na haha hakĩrĩ na ndaraca ĩrĩa aikari aya magĩkoragwo magĩgĩkĩra gũgĩthiĩ gwetha ũtungata mwena ũrĩa ũngĩ wa ngurubani, kũrĩa makĩgĩrĩirwo gũgĩthiĩ gwetha ũtungata. No hihi hĩndĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaraca ĩno yathererio, matikĩonete ũndũ ũrĩ wekwo. Ndaraca ĩno nĩ yagĩakĩtwo wega ĩgagĩkorogerwo, no nĩ yagĩkuirwo nĩ maĩ tondũ rĩngĩ ndĩagĩkinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire. No ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ matigĩtwo magĩgĩtangĩka, amwe managwa rũĩ makĩgeria gũkĩra ndaraca-inĩ ĩrĩa. Na kĩo twenda tũthikĩrĩrie mateta mao mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩngĩ atongoria ao makorwo magĩthikĩrĩria mateta maya. Hihi nĩ magĩkoretwo magĩkaĩte kwa ihinda inene, na rĩngĩ atongoria magĩkĩigua no magĩkorwo magĩkĩmarũmbũiya na gũkorwo magĩkĩmathondekera ndaraca. Gũkĩenda kwambĩrĩria na mũtumia ũrĩ haha hakuhĩ nani, ũkwambia na marĩtwa maku, hihi ũgĩtũtarĩria hihi mũkoretwo mũgĩtangĩka kwa ihinda rĩigana atĩa, na nĩkĩ gĩathire na mbere? Ũkũrora kamera. Oh. Njĩtagwo nyina wa Kathandũri kana Nancy wa Gĩcobi, na ndĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Ikurungu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea East, Mwea East. Na gũkũ nĩ tũtũrĩte kĩthaka-inĩ na twĩna mathĩna, nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩ tondũ tũkoretwo twĩna gataraca ke aba na nĩ gatwarirwo nĩ rũĩ na gũtirĩ mũndũ ũkarũmbũyagia, nĩko gatũmaga tũbote kũringa mũrĩmo ũrĩa wa Mwea kwetha ũboco witũ wa o mũthenya. Ta rĩu ihinda rĩrĩ rĩa December tũkoretwo tũkĩthi tũkoragwo tũkĩthi gũkũbia kũrĩa tũkona mũcere wa kũrĩa, no ihinda rĩrĩ nĩ twĩna ng'aragu tondũ tũtibotete gũkorwo tũkĩringa mũrĩmo ũrĩa. Na ũngĩrora mĩgũnda itũ gũkũ itũũra rĩrĩ ĩna ria mũno, tondũ andũ ma mũrĩmo ũrĩa nĩmo makoretwo makĩringa, namo magoka magatũteithia kũrĩmĩra irio citũ, na rĩu tũtinona rĩ mbaya ihinda rĩrĩ rĩa December ĩno. Koguo tũkoretwo twĩna thĩna, na nĩ tũngĩenda kũria ma MCA aitũ na MP maingĩre nĩgetha ndaraca ĩno gataraca gaka kabote kũthondekwo, na nĩgetha tũbotege kumagara tũkĩthiaga ngurubani kana tũkĩringa itũũra rĩa Kĩriko na gĩcagi kĩa Nyamindi. Aingĩ aitũ gũkũ tũkoretwo tũkĩriraĩ na ũhoro wa kwendia ibati cia mang'oyo na kwendia ngũ, na rĩu nĩ tũremetwo nĩ kũringia ngũ citũ nĩ ũndũ wa gataraca kau. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũremetwo nĩ kũringa biũ tondũ gataraca nĩ gatwarirwo na nginya kũrĩa karĩ ona tũtingĩbota gũkaruta. Koguo nĩ ngĩikia iboya kwĩ thirikari itũ ya gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea East nĩgetha maingĩre mone gataraca kau nĩ kathondekwo, na nĩ twagĩa na maũndũ marĩa tũrabatarania namo, tũgĩe na na ũhoro wa kũnyitanĩra kana kũnyitanĩra na andũ a mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Haya, kiumo rĩngĩ sekendi 5 tungwenda ũnjĩre mũthuri na ihenya, ona ndũgagĩtinde ũgĩkĩaria mũno, nĩ mũkoretwo mũgĩkinyĩra atongoria a gĩcigo gĩkĩ gũkorwo mũkĩmera igũrũ rĩa ndaraca ĩno? Marĩtwa njĩtagwo Mwai Njogu, tũgeragia kũmakinyĩra makaga gwĩka atĩ, tondũ kũrĩa arĩa twathurire bandũ matũrũmbũiye marũmbũnagia kũrĩa mumĩte mĩciĩ na kũrĩa kwao, no gũkũ itũũra rĩrĩ nĩ rĩganu wandi ĩno kũthura MCA nĩketha abote gũtũrũmbũiya. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo, no toguo wagĩkorwo ũgĩkĩigua nĩ ũndũ wa mathaa rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na aikaria, no rĩngĩ mohoro-inĩ marĩa maitũ megũkĩrũmĩrĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ no tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrehe ndeto ĩno o hamwe na mathĩna marĩa mangĩ magĩkoretwo magũmĩire aikaria aya. Wakĩrora nginya barabara citigĩikaire wega, ona gũgĩkorwo magĩtigĩrĩirwo gũkĩonekana gĩcigo gĩkĩ kĩrakĩonekana gĩkĩrĩ kĩnene mũno gũgĩkorwo gĩkinyĩrwo nĩ atongoria. No ĩndĩ ndaraca ĩno nĩyo ya bata mũno, ĩngĩgĩkorwo ĩgĩgĩthondekwo kwa ihinda rĩrĩ no makorwo magĩgĩteithĩka. No akĩigua magĩthiaga gũthũkũma mũrĩmo ũrĩa, kwa ihinda rĩrĩ matingĩgĩkorwo magĩgĩthiĩ mawĩra-inĩ, atumia magĩkoretwo magĩkĩgwa ndaraca-inĩ ĩno. Hihi nĩ ũndũ ũrabatara gũgĩkorwo ũgĩkĩmũrĩkwo na njĩra ya naihenya mũno. Kuma gũkũ itũũra-inĩ rĩa Ikurungu nĩ mwena wa South Gariama, Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kaunti namba 20. Ngũcokia kũrĩ Maina wa Kĩhumo mwena wa studio. Kĩarie thengio nĩ gũthiĩ nginya ng'endo ndaya, na nĩgetha ũkorwo ũgĩgĩthikĩrĩria ũrĩa Wanjikũ mwena ũcio marakiuga, na tũgũkĩhoka tondũ atongoria marĩ kuo na kwaraiha kũu nokuo mathire gũkorwo makĩhoya kura, nĩ magũkorwo magĩgĩtangĩkĩrwo. Rĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na Wahu wa Ngũgĩ, nake agĩtũmenyithia ũrĩa Nyĩrĩ ĩrakĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ, akĩmũrĩka sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikarĩte kũu kũrĩa kũngĩ ũgima kana ũtungata wa ũrigitani nĩ ũthiĩte na mbere na gũgĩtharara na njĩra nene. Hihi Nyĩrĩ maũndũ maikarĩte atĩa? Wahu wa Ngũgĩ, ngũnengererie mwaro, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kũu mũrĩ o thayũ. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo. Kaunti ya Nyĩrĩ tũtirĩ na ũru na maũndũ nĩ mega biũ, na ũguo wagĩkorwo ũkiuga twamũrĩka ũrigitani na njĩra nene mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ ndĩ wabici gwake. In fact ndamũkora mũcemanio, ndamũruta mũcemanio-inĩ, na nĩngwamba gũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa ũguo. No gavana kaunti iria ingĩ nĩ tuona nĩ cigomete, manathi nĩ makoretwo makĩgoma, no kaunti ya Nyĩrĩ matinakorwo makĩruta wĩra ũcio kana matinakorwo makĩiga mĩro yao thĩ. Hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, gavana? Thengiũ mũno. Wa mbere nĩ kwendwo nĩ Ngai, tondũ Ngai angĩgĩtwenda gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria. But having said that, nĩ wega kũgweta atĩ nĩ ũhoro-inĩ wa mĩgomere ya aruti a wĩra, aruti a wĩra nĩ magomaga mangĩtuĩka marĩaragĩrio TV-inĩ, marĩaragĩrio rendio-inĩ, marĩaragĩrio na marũa. Na no tuge thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ tũrĩ na mũtugo wa kwaranĩria na arũgamĩrĩri a ikundi icio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ moĩ maũndũ maingĩ mao nĩ tũgeretie kũhingia, na marĩa tũtahingĩtie nĩ tũmerĩire rĩrĩa tũkahingia. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ mũramenya kwĩna kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Nĩ moĩ atĩ nĩ tũrarũgama nao. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ gĩikaro gĩkĩ wangora mũcemanio, tondũ ndĩna timu ya kuma Amref na Fiza Foundation arĩa mokĩte nĩgetha tũnyitanĩre nao, na nĩ tũtũrĩte tũnyitanĩte na Amref magatũteithĩrĩria. Ũngĩririkana, kũrĩ hĩndĩ twarĩ na program ĩrĩa rĩrĩa COVID yahiũhĩte mũno na kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo the curfews iria cia igũrũ mũno, nĩ matwetheire nginya andũ ambulance cia kũgĩra andũ, you remember? Koguo nĩ tũgĩtwaranĩte nao, na mũthenya wa ũmũthĩ marĩ gũkũ nogetha matuongerere PPEs, face masks, matũrehere face mask ta 100,000 iria igũthiĩ kũrĩ aruti aitũ a wĩra. Koguo nĩ tũkoretwo mũno mũno tũgĩciria na tũkĩaranĩria na aruti acio a wĩra, na tũgĩtigĩrĩra nĩ tũreka maũndũ marĩa marenda. Matingĩhinga mothe, o ta ũrĩa tugaga atĩ nokĩo tũthiaga kũrĩ Ngai o mũthenya kũhoya, no nĩ tũrageria na marĩa tũtangĩhota. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga marĩa tũngĩka nĩ tũreka, marĩa tũgeka rũciũ nĩ tũramera nĩ tũgeka rũciũ. Ningĩ marĩa magũikaikara nĩ moĩ nĩ tũrakĩmera ũguo, na kũrĩ na kwĩhokana. Gavana, ndĩrerwo mathaa makwa nĩ mathira. Ndĩna interview ĩngĩ nawe, koguo ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraihu. No mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakĩiguĩra, na mũno makĩria mũikari wa kaunti ya Nyeri nĩ wakĩiguĩra ũrĩa gavana agĩkorwo akiuga. Nĩkĩo ngwendaga we mwene akorwo agĩtũtarĩria hihi arigitani a kaunti ya Nyeri maraga kũgoma nĩkĩ, kana manathi magĩte gũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ nĩkĩ. Nĩ agĩkorwo agĩtarĩria na njĩra nene, na nĩ agĩkorwo agĩtũhe anja ĩrĩa yagĩrĩire. Maina wa Kĩhumo, niĩ ndahana ta ndarĩkia, mathaa maitũ nĩ mathira. Ngũcokerie mwaro makũrĩ niũ na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ, ona mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Niĩ rĩtwa no rĩtarĩ ndĩracenjia, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Mworo nĩ waku. Thank you, Wahu wa Ngũgĩ. Ona gavana ndangĩethera Wahu mũndũ. Ona ngwendaga kumwĩra ona atĩrĩ, andũ aya ngwendaga kazi kũmũtũma kwĩ mtaani gavana. Makĩrĩ kũu na makoragwo manyitĩrĩirwo nĩ thirikari cia matũra. Ngwendaga kũmũtũma kwĩ gavana, tondũ gavana ndangĩaga o kaũndũ angĩmũteithia nako. Ena njeci nyingĩ kũu Wahu iraruta wĩra. Wahu ta nĩ aratũigua. Nĩ aratũigua, Wahu? We Wahu, Wahu ĩ. Yes. Ona andũ, ona mũndũ wa kazi ndaigua. mtaani, ndwĩre gavana kũnyitithanĩria andũ acio. Gavana nĩ athiĩ. Cenjia rĩtwa, bye. Ah, thank you, thank you, Wahu. Na nĩ wega, nĩ tondũ wa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ kũu gũtirĩ kũragumwo nĩ manathi. Nĩ twaraga Wahu mũno. We nĩwonaga Wahu tangĩonerwo mũndũ kũu kwanyu Mũrang'a? Wahu nĩ kũrega andũ augire nĩ aheanire condition. Rĩu angĩkwarĩra mũndũ wĩna Prado kana Range Rover rĩ. Ai, nĩ kwaugĩte? Yeni. Hĩ, nĩ agĩikaikare kwao. Nĩ cigana kwao mũciĩ Range Rover? Sasa ngwĩciria he mũirĩtu marathomaga nake arenda gũtica. No tokorwo guka wa Wahu nĩ arĩ Range Rover. No ũkorwo mbere. Nĩ watetũ rĩu rĩ, tuone, reke tuone ũyũ nake nĩ kĩeka. Ke tuone. Ke tuone. Ko maugĩte atĩ o Monday, o Monday makamake sure o mũndũ, o mũndũ, kwambĩrĩria niĩ, nĩ twareherwo magumu o mũndũ ma 3000, magumu o mũndũ ma 3000, tũkaigĩrwo hau. BBI ĩyo ĩnengire hĩtũku, no rĩu marenda atĩ gũtũhũthĩra burĩ. Niĩ ndingĩcaina, niĩ ona ndingĩhĩtũkia BBI kĩndũ gĩtarangenia. Wona twaikaranga ũguo, twaikaranga ũguo, tũgasurprise-wo na mũndũ majonjo ta ma 700 ũguo, agatinda akĩrĩa. Kama Wahu ĩrenda Range Rover. Ũcio araririo nĩkĩ? Nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ BBI. Atĩ magumu ta ma 3000. Ti handũ hekĩrĩtwo ĩyo atĩ ndikũcaina ma BBI ti majonjo. Maga surprise na majonjo ta ma 1000. Ũcio ndarĩ sawa. No niĩ ndĩraurire atĩrĩrĩ, ndiĩ kana nĩ COVID, kana nĩ kĩ, kana nĩ biacara andũ mararia o ũguo. Tau ndĩrakuria haha atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ugaga atĩ nĩ amũrumire ngui. Atindaga akĩandĩka thĩinĩ wa page yakwa. Niĩ nguaga kũmũhũra aigua mwĩra ndĩngĩkorwo ndarĩ mũrĩu, angĩkorwo ndanyuĩte bangi. Ndanyuaga. Ndanyuaga ndanyuaga. Nĩ baraka haya ũngĩ ndona nĩ ta arakara nginya ngoria Ona haya. Ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ waugire nĩ wamũrumire ngui na njoka ndona ũrĩa athũka ndauga ona ndikuga ngui. Ĩkorwo uga- Tondũ ahota kwamũkĩra o ĩngĩ. Korwo uga nĩ ngui rĩ ũngĩ angĩigua kĩũria karathiĩ ara maũndũ mana. Ona nĩ angĩarũmĩrĩrio ingĩ inya. Niĩ kuci ũrĩa ndamuona kwanza mũkĩtie no mũgũthiĩte wega mũno, mũgũthiĩte wega mũno. Nĩ ngwendete mũndũ ũcio aheo ndawa. No nake atinda agĩkĩandĩka page-inĩ ndagĩthiĩ harĩa amwĩre. Auga atĩrĩrĩ, athiĩ kĩrĩa Kĩrĩa? kũrĩa hoteli yake nĩ kũrĩ rumu igũrũ. Ai, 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 ai. Na aragĩria andũ na 4,000. Ĩ, 4K. Eh, 4K. Rĩu no mũrumani ũrĩa ũrarumirwo. Athiĩ arĩhe 4,000 marĩrie. Kaba ngĩikare na irumi. West Hill Shelters Limited harĩa nĩ endia oma a mũgũnda mena broti maragwĩtĩra kũrĩa mwena wa Juja Farm na nĩ cia 50 by 100 kũrigania na Mwĩreri Primary na Athi Secondary. Broti ici nĩ ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, thibitarĩ na ceceni ya borithi, na nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere mũno tondũ kwĩna ngari cia ũkui wa mũingĩ na barabara nĩ njega mũno makĩria. Nĩ kũndũ kũratanywo gũkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ tondũ kwĩna barabara ya Greater Eastern Bypass ĩrakwo. Oho kwĩna wabici cia sub county na nginya thoko ya mũingĩ nĩ ĩratanywo gwakwo mwena ũcio. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 500,000 na ciĩna title deed, koguo gũtirĩ gweterera. Kuona broti no oro mũthenya na hatirĩ marĩhi, na namba cio cia thimũ nĩ 0706 200 100 kana 0727 200 100, kana ũmacere kũrĩa wabici-inĩ cia Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, third floor, kana Juja Farm Center, ngoroba ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Atĩ mũndũ ũcio warumirwo athiĩ arĩhe. Athiĩ na 4,000. Agatarwo. Eh, ũkwenda atĩa, nĩkĩ gĩa kũrehe mũriũ no anumire ciĩkũ mbeca. Na warumire ngui. Anumire ngui. Na wewe rora ũguo nĩ ũrona tarĩo. Ũcio uga mũndũ ũcio ugaga ndakamuoera. Ũtakona muoere kwa kwanĩra. Atĩ akĩrĩo kũrĩa nĩ special rĩu rĩ nginyagia rũciũ rĩ ndaigua kĩrĩa Aya, kwĩ gĩthũkũ taring gĩakwa. officer agĩkiuga tũrĩkie. Yes, wa Msambweni. Wa Msambweni na Kahawa West. Thank you. Nginyagia rũciũ rĩ tũrĩkĩrĩrie. Ngai wa muoyo kũrathime na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Ngeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndũkaneire na Oh, yes, ndũkanemene, ndũkaneire ma na ndũkanemene. Na ningĩ Maina kiuma mũcere wa mbarĩ ya mũtai merĩ mawathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa county na wĩrĩ ĩmwe ya itonga. Twarie rũciũ.